Twathi na mbere na kumucokeria ngatho muno thiini wa tabarira ya Kimuri. Asante sana ni guikarania na ithuĩ. Ndona mundu gwitwo Sami akauga hai njenga ndina ngirigana ria 20 Kenya shilling vengi no ndiretigĩra kwambĩrĩria biacara ndikahare njũrĩria atarania acio ingĩka atĩa kwonjorithia mbeca ici handũ ha gũcitwara biacara-inĩ. Arauga ahota kũharaka buti-rĩ, aroria angĩka atĩa onjorithie mbeca icio. Twina ndagĩtarĩ Paul Kĩmĩco, ngatho nyingĩ mũno. Twina mũthuri ti Mwaũra wa Kogi, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Tũgĩikĩria Mwaũra, ugire twarĩrĩirie ũhoro wa kĩrĩa kĩratũma biacara igwe na kĩrĩa gĩtũmĩte SMEs cikorwo cikĩhara ũguo tũrerwo. Nĩ ũkauga nĩ ithuĩ enyewe na wa kerĩ nĩ thirikari. Ke tũkĩhe thirikari nĩkĩ ĩkĩte ũũ atĩ nĩ ĩratũhinyĩrĩria tũkorwo tũkĩhara? Bũrũri ũyũ bwana Njengari, harĩa ũrĩ ona ũngĩũrora wega rĩ, the biggest consumer kana andũ arĩa mahũthagĩra indo iria nyingĩ mũno rĩ nĩ thirikari. Thirikari nĩ mahũthagĩra ona budget ĩno tũrathondekire rĩ ya tiririoni 3.02 tũradiscussaga mũthenya ũngĩ rĩ. Ũngĩrora budget ũguo ĩrathiũrũrũkire rĩ, almost over half kana makĩria ma nuthu rĩ ĩrathiĩ kwa maũndũ ma recurrent expenditure. Kũrĩha mĩcara, maũndũ mangĩ twĩkĩrire, na nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra haha na no ngũgũcokera rĩngĩ, gũcenjia katiba tianga no nginya it is inevitable because kana nĩkĩ twathire tũkĩoya katiba ya US na ndikomaka ngiuga ũguo tũgĩkobia tũkĩiga haha mũrona atĩa tũgakobia tũkĩiga haha botige naho tũkĩmenyete tũkĩmĩkĩra gũkũ tũkĩmĩkĩra it's a social document ika-address maũndũ ma social nĩkĩo twĩnĩtĩtie atumia na governor aingĩ mũno. Gĩcagi kĩigana Kenya nĩ gĩcagi. Kenya nĩ gĩcagi, akorwo ti gĩcagi rĩ ndagĩtarĩ ndakĩmũmenya wandĩkire kinya kwao rĩu. Koguo Kenya nĩ gĩcagi. Gĩcagi kĩigana no tũragĩthondekera representation ya andũ 47 tukameta governors, makandĩkĩrwo employees, matereba, ma-PA, kũreherwo mahũa wabici, kũreherwo juice, na mũndũ wĩ thutha wake wĩ thĩ wake rĩ wetwo deputy governor rĩ ũyũ wĩ thĩ wake ona wĩra wake rĩ we mwenyewe rĩ ndoĩ nĩ ũrĩkũ matũra marũaga na governor na matikaiguana na hatirĩ nĩ makaiguithania tũtangĩcenjia katiba ĩno. Koguo rĩ katiba ĩgatũhinyĩrĩria wekire waruta gatax kara watinio kanini gũkũ kwa Royal Media ũrĩa ũngĩ ndagĩtarĩ gatax kara kanini arĩtwo mbeca ici ciothe cia mbeca cikarĩhe andũ acio mĩcara yao matũrũgamĩrĩre acoke matweherie bara-inĩ matwĩre atĩa tondũ nake governor arũgamĩte harĩa rĩ mũnene ndĩramaiguĩra tha na governor harĩa mũrĩ mũmenye ndĩramũiguĩra tha tondũ mũnyitĩtwo hellbent nĩ MCAs. Thank you. Warega kũhĩtũkia agenda yao magagũthitũra na impeachment. Nĩtũkũruta we hau tũnyitanire na FU. Ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa ũtũingĩrĩire ũgatũingĩrĩra. Niĩ ona ũngĩkorwo Kenya megũkĩrwo ũguo mauge tũtikwenda gũkorwo na governor niĩ ndiũĩ nĩ kũũru niĩ hau ndirakena. Reke njoke agenda yakwa. Coka SMEs itũ biacara cirathũkio nĩ thirikari na kĩndũ kĩmwe. Thirikari yo yenyewe ri na nĩnjũĩ mũgathe president nĩ athikagĩrĩria Kimuri University. We are not working in harmony. Biacara system, government agencies ciraruta wĩra cirĩ hamwe maragucia kũndũ kando no ngenda kũmenya ti rũciũ ũmũthĩ ũngĩrora ngathĩti ĩno ngũroraga thaa ici rĩ ndamaka nĩ kũrigwo atĩrĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo enyamũ ĩtagwo SGR kana strategic grain reserves. Ino ĩratongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wekesa nĩwe ĩno page namba 8 na tikung'urang'ura na kwĩna Ministry of Agriculture ĩratongorio nĩ mheshimiwa Mwangi wa Kĩnjũrĩ bwana governor wa kũrĩa Laikipia. Ũngĩrora mũndũ mandĩkĩtwo haha ũkarigwo are we in the same government thirikari-inĩ ĩmwe ĩratongorio nĩ andũ amwe kana tũragucia ndigi kũndũ na kũndũ nĩkĩ megũkũ governor ministry marauga marenda 12.5 million bags cia mbembe cio nĩ Kĩnjũrĩ na ithuĩ twenda andũ mathiĩ makarute biacara tondũ biacara mbembe nĩ biacara. Tũiga ũhoro wa twĩna shortage ya mbembe Kenya na andũ aitũ Eldoret na Uasin Gishu maraiga mbembe macigĩte kũ ona matikũra megũcitwara no wana agriculture marauga twenda 12.5 no wa Wekesa ũyũ haha
arauga atiriri tutikwenda icio ciothe in fact we need 2 million na tawi uri atiriri thirikari mweno oya no wekeza asagurwo mugathe Uhuru Kenyatta na Mwangi Kiunjuri asagurwo ni Uhuru Kenyatta na maragucia kando oya aragucio araiga oya aragucio who is going to bring them together mugathe president o hari ori ithui ni twirinde kunyitithania andu aya tumuri maruta wira hamwe na marega kuruta hamwe wira umafute mari othe otuhe futa wira mari othe kiria thomu tuikare thi tugia tere for you kurano tonto you mean well for this country president and you want good for this country but these people are not united these people are not big business together tawe uri atiriri KRA maraugina ni mekwenda ku collect 2.2 trillion mekuruta ku ugikorwo see county government na thirikari iria ikuo na president de handu asainaga ati ni agukuriha aca acagurite andu murihe we ni wetio tenda muthi Njenga ni arihe gatenda gake kwa county government we no ratwara gatenda gaku haria uko no atwara tenda yaku na no gite ni kuruta biashara ri na no atwara ri na ndonari ho miaka 3 miaka 5 ya thira ri na ndonari ho ri mundu no amuraga biashara ni yakua mundu ni andikite andu na mundu ni arihaga tax na tax yo KRA imetereire gatha makinye 2.2 trillion iria marenda mekuruta ku ikumaku hau no ndega thirikari iragwithia SMEs completely na nino juri president ne tuikare tu yaterere how do we run this ona kaba agesagure harmonization authority Njenga leke joke sorry Mr. Mora nego gutinia tondu ngire mwarimu ne thomithagia na ne njui na hari kindu gitagwo protocol na ethic there must be tandem and decorum kana kindu gitagwo na githungu niguo tukiuga kindu gitagwo ukiheana gitio thiini wa waria no ngwire undu mwe bwana ngurikania Mr. Michael Njenga who has been my friend for over 20 years muthuri wa invite raikarire giti giki na ni muthuri cio ndamwendire muno umite othaya augire atiriri athie guthaka mubira wa football David athie guthaka mubira wa football ona ari mwende ni arutani na itura ri nikuo nikire ikara hau kiharo kiu ri no magucindwo koci wake na mwarimu mageka mathabu makimenya handu ha tutikuumiriria ringi tondu kuumiriria ku ni kutumite kinya bururi witu thuke to be sincere akiuga ehe mwanake yo ni arutwo na ndakarutwo tu kiharo ainuke kwa mucie ni inuke rira arutirwo kiharo na urie Njenga twande nake hia mubira ukiagira na makinukia gikombe I agree with you nyambe njoke hau nigetha njoke horo wa SMEs ngetha ningerie gusa registration kidogo tondu ono gitikagira biashara yaku igwe nigethe tuke ni wa mihinga ni ubatire kwiuria kiuria kimwe wa mihinga gavana kuheirio uriage wa mihinga MP akuheirio na niguo medire niguo rathoma ngatheti maida 3 million ni maheo mucara munene kinya ukira Uhuru Kenyatta ni maheo na allowance andu ni makwenda matutithio na Njenga actually these guys are but I think Kenya we are jokers by the way reke jugo thini wa Kimure University we have a very joking nation ati mundu ni agukira akauga tau wira andihagirwo kwa muhano andihagirwo tiheagwo allowance yaguo ndoka kuruta tau Njenga goikarira giti giki tau Njenga akoria management Mr. Waroru akamuria to ndaikarira giti na kivision na mundu tagwo Maura ni heo sitting allowance okurutagira wera riera iguru atengatha gutuke ringo aradi ta ndege ore tandaga na hina mushara in fact sorry to say dino kwa horo wagatiba but I support this man called Dr. Akwot arauga ndire bwana Njenga MP hago 500 president hago 500 gamana I support that oguo ruga katiba twagucenjia constitution ino ito bwana Njenga ni twathira reke nyambe njoke maundu ma SMEs tondu hono tukiuma muno na riki ura takiuria doria very pertinent underline that Mr. Njenga how kururira ndahoria tiriri taru kwina bebe nyingi muno by the way Mr. ni nyambe njoke kiuria kira kia mundu tagwo Mr. Mwangi Kiunjuri ona bo Mwangi Kiunjuri na mundu tagwo Mr. Noah Kesa na ndake na muno ni Mr. that's what we call critical thinking na niguo muthomiria kindu gitagwo kiria Kenyans Travatara we require Kenya Travatara ICC niguo thomithia what is ICC the International Criminal Court because I know the moment the word ICC is mentioned in Kenya's lips mwana Kenya Travatara kindu gitagwo initiative number 1 is initiative ni abedeithia andu SMEs matigatue gukua ngoro muno nigetha mokerie muoyo hanini ukubatara initiative ni kuga atiriri aikorwo thirikari ya Kenya ni yaremwo ni gukugurira mbembe NCPB ri no witore kinya kuri miras kuria mathia guthira umera ni ndina bagi ciakwa 500 ni mukungurira tondu etere NCPB uke kugurira mbembe ucio ni Kiunjure aretia 12.5 million kula ikuma na no korwo iretio with political reasons tondu number 1 have we exhausted our own yes have we exhausted you know need
Your Excellency rimwe ni no tukuhoe tukwire toguo Mr. Mwaura arauga rimwe twiragie ciuria tukeo na nijue nituguthurwo muno thiini wa Kimuri University totwagia ma Kimuri aragia ma Kimuri is an open guku ni kuria kwaragio maundu uria mahana cararuku tukoria tiri Your Excellency twaigua radio ini na kuria kungiri kinya na gukwetagwo food basket mena mbembe thiini wa store ciao ni kubutha irabutha ni guthuka irabutha ithukire ku ni ndina andu njoro mena makunia maigana ona ukarigwa atiriri ria tuga gutire na mbembe ri turari uhoro wa mabũrũri maigana we are talking about Kenya have we farmers aitu aria mathire magikomba AFC agricultural finance riu ndo ndamba gukunyita haria moragirwo tondu wathire ikomba mbeca either bengi nigetha ugure fertilizer kana urihe employees wina mwihoko mbembe ciaku nigeka atia riu itinagurwo riu cio mundu na kumira ari mbembe na gutire ukagira akahoera mundu ucio wega kwanza ndangihoera guti acio marugo horo wa mbembe ate makugura matingihoero wega tondu maruga mwathani ciathi gukigurwo na twina cio tutiambe twike kindu gitagwo stock taking ya bururi witu how many bags do we have within kindu gitagwo Kitale how many bags do we have in Njoro twende na ngunia milioni 1 tutiambe tumagurire milioni na tumagurire wega by the way they are our very own tutingiaboda guthi kugura mbembe na uko 3500 tukaguragira maina witu ngiri na magana manana iyo neyo njitaga critical mental psychosis riu njuge atire bwana Njenga tuke hora SMS ndakwira u angikorwo ni wahingurire gatuka na hari handu mundu thura taragera akiuga horo wa thirikari ntugiuka hau tukirora kinya horo wa taxation iyo kana taxes ni rama affect kuria maradi ya kugererio na gukunja tukaigwa imwe ni ciamba kuhingiririo port ni kurama affect na mundu na arariha rent ya nyumba wena employees ni kurama affect so how thirikari nyambe go support 100% Mr. Mwaura we need the government requires ni gukara uke ground ni kuria andu mararutira wira harmonize operations na mirutira wira ya andu na njoke njuge atiriri we have got two levels of government we have the national government and we have the county government nyambe njurie atiriri ni undu uriku mareka mahote gusteithia SMEs ao nigetha mahote gu sustain biashara ciao tondu ma sustain hau niho mari ona igotio nao as county government ni makirite employment in Kenya, believe you me, actually we are seated on timed bomb. 86% of Kenyans ne youth. Between age 0 to 35 ne youth. Hini marathomire ngathiti ire muone kuri mabũrũri mamwe gwakinyira handu thina ukiingiha magithie bunge magikora mekire bunge na kuria kungi mekire ni kurakara ngoro-ini ati mundu auga aheo house allowance kwa muhano ya 250 na ari na mortgage keithio tariaga mortgage. In fact na kituge ningi njambe njuge undu umwe bwana Njenga ungiaragia uhoro wa parliament gutuika ni makona power cia guthondeka mawatho kinya megie maundu mao it's painful tufatie how they know separation of powers anything to do with their parts should be purely left to SRC salaries marihagwo tondu ngithio muthe Njenga nikionaga jaji ndangithie gwitwira cira nikionire mundu Supreme Court judge Jackton Ojwang ndangitwira cira no nginya athie subject to another group of independent minds nigetha mahota gukona kindu itagwo a very well decided decision yakuwa so na oturie tiriri Mr. Njenga uraigwa ati mundu aregwo 2.9 ati tondu yokaga mathiko twakwandikire mathiko ndutige guthie mathiko no igwe ni guguthikano akiro inyu mumwetagia mbeca ici cia reke ngwire gwiraga politicians thrive in crisis na gutihingo makenda ku empower Wanjiku nigetha kinye refa yakumi let me tell you mundu muhutu ndari mundu atangita nyina Yukarigwo Mwaura mundu muhutu naguo mundu wetagwo kiruthiinire mundu muhutu ndari mundu atangita nyina so the first thing that we need to do twambe tucoke thiini wa county governments kwa muhano twauga atiriri aria mena SMEs ri nie konta nie governor na no gituike ene gutigitikia mundu thiini wa Kenya governor I can vie have the qualifications guti mundu ngikigiria kuga mai negitikia ona kia president ni guga atiri bwana Njenga tufatie kuyuria atiri tire ahuria biashara ici ni turahura ndirendagia mai ni kwagena competition nene muno kwa muhano thirikari ni arehe mawatho mangi matuma ndingi kwendia kwa mai kurituhe mundu mugene acenjagia ikinya we uragia atiriri ndahinga ri fithia mana ne karihwo ni ukaria ni ukehumba koguo o tukihoyaga thirikari ihote ku harmonize uguo Mwaura auga maundu megie uramati na uhori wa biashara bururi-ini uyu witu ri weta SME we urie kiuria kimwe nikio gwika nigetha hote gukorwo ri relevant thini wa economy no ya bururi witu wa Kenya ni kuikanya mwitagwo ni wikanya mwitagwo na githungu guthomithia gihoro wa kindu itagwo ICC initiative dauga bwana Njenga ni kwamba kuma hari ori uthie uikie maitho na hau kabere wone ni undu ungi uri kungika nigetha uguteithie gu sustain oya ikinya number the second C the C toka C toga initiative toke C ne kuga atiriri ra competence iri rabatarania ni maundu ni skills iriko ni githomo kiriko kirabatarania ni kirabatarania thini wa meciria maku ni getha ugarurire wika maundu uria mekagwo ni andu undu wa unduire ni getha ukorwo relevant number 3 undu ucio wikaga ri be consistent ICC initiative
competence consistent watu weka consistent weka undu cio weka andu makwa identify tauni ni kuri mundu njui muthuri rakorire giciaro ne mami miaka mingi mithiru endagio matangi no muthi endagio matangi ma mai so everybody knows bere ya guthii gucira itangi handu hangi mathia kwa mundu ucio na gutiri undu mwega muthi tawari muthuri umwe thiini wa ndikomugweta ndakirite guku endagia marangi turamakire muno ena outlets 18 thiini wa Nairobi etaga kiugo kia bata muno ndimwendete muno speciality yake ni kindu gitagwo rangi mundu wothe wa kanyumba eciria uhoro wa rangi aria mena machine highly sophisticated technology ya rangi ri mecege uhoro wa mundu uri hau na ndigukimugweta ndarehite guku so ucio mundu wothe agia kari no igwa nega na kindu gitagwo ni kugia na kindu gitagwo nesting thiini wa biashara ni kuga tauni ni kwikaine ni ndehagwo ni kwaria tona nduma ukuna guhuro thimu njito garia na andu na ngi ndaria gakire hoto I have not subscribed to Mother Teresa philosophy of philanthropy koguo ndaria koguo jengari mundu ndaga ku identify thiini wa SME wakorwo ndakwira undu uyu reke ngurie jenga ona mikawe ngi hari no tahutaga hake nduthi cigekuo mwanake wothe wecirite na nduthi cio igwa magitwaga acio jigwa magitwa jeshi ni ndikwenda kumeta jeshi so that's actually a misuse of a term that's a misnomer it's actually okay makwenda gwitagwo anake jeshi marutaga wira wa bata muno they are never idle tondu imwe njigua andu makenda gutumira kiugo jeshi na context ni andu jeshi kana arakaru so uria wekaga muturire-ini waku ri be consistent nigetha biashara yaku irugame na ndikana hari mawatho maria ngukuhe mawatho 10 onyita ni macio ni nguhe na mawatho 10 macio ni tugo 10 commandments cia biashara cia guturia biashara maura hahe mundu rauga atiriri Hanjenga I'm Paris from Kiambu and I'm a degree holder of procurement. I'm jobless and a housewife too. Akauga atiri ndajiririe biashara nyinyi ya kwendia mucere. Pure Pishori rice. Akauga with all the money that I had. Tuvesa tuliare na tuakiajiria kabiashara ka mucere. Akauga andu area no ya gwitu ri marauga matingigura mucere ucio tondu they are saying they use cheaper rice. I still have that rice with me. In the house, I feel it's a loss, yet I don't have another capital to try another job. Please help me with an advice. Thank you very much. Ewa mwita atia ucio? Ale to Paris. Paris no yagana ndu akiuria giaku na ura ingikwira muthi uyu agiko tugaga atiriri witima wanja ndurikaga ona munafiri ndaiguagwo kwao ndira kukwira atiriri biashara yo yaku ri ndugakue ngoro na ndukagwagwe oya maguru take a step of faith umaga na yo vino yothe utona guku aige Kiambu na yo vino yothe ukora guku ni kuri na estate nyingi muno kura tuikaraga na kwa andu maikaraga estate ciothe cionaga kugugu ri ni makoragwo ni tukoragwo tukietha mucere pure pishuri iyorendia ni kwaga twagaga in fact tudagirio micere ngikinyo karigo kana micere umite ku to no kinya ugithurire riu ume hau uri utige korora gicagi kiu kianyu utige kuiganira hau uri umagara uthio ugethe order thini wa biashara kindu kimwe tugaga tugi consider maundu maigana ta matano matandatu gumigi biashara marketing no nginya uthie uka market kiu wina kiu uge nyendagia kina ni kiega muno ona no ngutigire no ko ni nthukiro uruge wone wona media estate no wingire na building imwe ukore mutumia umwe mwenyendagia mucere taruga mucere uigwe uri hana wa uigwa ni mwega ri atumia acio mwikandagia na uri ndumena mucere wakwa ni mwega ni guthia ukinya party mohikine kuguthia gukati no tuka mundu wa guthia mohikine na parties ukamera na nyurugaga nigetha hinda magatupanga maundu mao ri ugatigaga kandi gathondeka ka business card ukona ni yendagia mucere no koragwo na none ni mwega muno ona in fact ya mutumia uyu ri ni oyi onoko ni kunenehio ndu hane tari ndu munene muno uyu ni oyi na onoko kumuthigira kanuthu kiro tondu biashara ingiri no nginya wirutire mundu ambagia na kuona mundu ambagia na kuruta you have to spend no nginya you must to incur cost no nginya urituka ku incur cost koguo no kona kiro cio wina cio ciothe nyumba uge ukuhuthira kiro 5 kunengere andu mangihota gutuma uthi to the next level dika mutumia ucio ndamucokeria ndaka kuiganira hari ari ni aumire and number 2 tiga gwiciria uria ako biashara ya mucere no igwa niyo wendete muno ri mucere umaga na ha Mwea na kwina suppliers aingi muno a mucere Mwea to mwaka ukaingiraga ngari ugathie Mwea thie wethe andu aria ma supplier ga mucere Mwea weka disi yao maingirageria mundu ngari Nissan
ugatuma na thimu mbia ugatuma na thimu magakurehe andu ni Kenya ni ehokeku amwe ni ehokeku na ingao ni ehokeku ukareherwo ngari ya ukoera ukanyihia cost yo ya guthii na kuna no ingi kinyanisa ni kinya wikirio gunia kana gunia igiri okay cia gukinyira guku ri riu ni ukota no anyihia cost yaku tondu thina twina go muingi muno bwana Njenga mundu amone kwendia kinya mucere tocio wake tondu you are not competitive do yani mundu nginya redia raithi gugukira arutite ku unless ikendagia hathara arutite ku no ningi mune nda guthondeka scheme akamenya mucere uyu ri at the end of the day ni guthondeka introduction price ngwambia kuwendia ciringi 120 no agenda yakwa ni kwendia 150 kwamba kwenderia nduta 30 120 ayangĩ makendia 130 kuo ni kunyihia kinya na ciringi imwe muhindi ni muge muno muhindi thia akaigatire hii glass nauza ngapi nauza 299 wewe ni 2 something 2 something no glass ni 300 no akwendea 299 ciringi we mweri can make a difference wewe igwa 299 wewe igwa 2 wewe ni 2 ni 100 ona we mucere waku ko marendia ciringi 130 ndukiendie 199 ciringi magana ni kana cigana ni magana meri endia 199 ukiendia igana ria kindu ni gweta gutari igana koguo no nginya wicirie atiriri how do I make my business yonekane ta irendia raithi ona ko ti raithi ndake mwe Mwaura nyambe njikirie tugicoka ri ni gukweka rwano ka mundu uratumire ngure kindu itiregire kugura ni undu wa approach iria ara approach ile nayo approach uria arokire nginya ndagura kire itare ndakugura kuma mutumia ucio reke tuikirie twambe tuikirie tucoke kaida gatari kunene